bedi na kafani kumurenda guthie and then ya tia korera mariore ina horera thikiriria ni understand tu ona ni wedi wakwa ndarare guikie film Niyo muthi gikeno. Niyo muthi ona haria nguigirira ndiui. Twatiganirira wainuka kana wona wacoka niki. Ndaigua riri, ni uraigua twaragera riera-ini. Ni kuri ori. Ni urona ikeno ciokanira ori mu. Ni kuri ori iru. Ngithikiririe. Nyambe ndi gukuthikiria mundu wakwa. Haha riu ri, andu urari uko. Enyitete. Haha ri, no thikiririe wega ri. Ruracio ndirareherwo. Le. No ithuĩ nĩ twanjĩtie kũrũnyo. Rĩu ũkũbanga ndĩrakũbanga. Rĩu ũkũbanga ndĩrakũbanga rĩu. Ithuĩ nĩ twanjĩtie kũrũrĩa. Tondũ rĩu gating'ũigũ karĩa rĩ. Ndienda kahutie mbeca ĩyo ya mwana. Hai. Tũthage nĩkĩ kĩbui. Ndũngĩra ũgũkenera mbeca cia mwana wa iria. Ndingĩrega ũrenda ngorwo atĩa uga temani ũhoro wa. Niĩ ndirĩ mũndũ ndatinda kũgũra njohi. Nĩ wangũrĩra. Tunyuĩti, twĩtie. Twĩtie njohi haha metha igũrũ. Igũkĩgũrũka. No njuge ndikũinũka. Thikĩria nguire. Wakorwo no acaro ni. Wacaro ndia kũrĩ nyaka ng'atiga ũrimũ. Ukananyinire mundu mukocio. Ukananyinire mundu mukocio. Thikiriria. Ni thikiriria. Ruracio ndirenda ukamate. Ndenda gwika kiundu githingithia. Kifunga macho ile mbaya. Roja. Ndenda mbeca ici. Ngidira mundu taranyita. We ni andu ara marugamaga mbere ya andu karigo ri ukuga. Babui. Muthweri ri. Muthweri. Gucera muthomaga. Augire. Kuvunjika kwa mwiko. Sio mwisho. Kupika. Your life ni uguthi maundu maingi. Na wone tumaundu tuingi. No cietagwo ciothe ni challenges. Ni cia kumiriria. Tondu ni hindi urambithia muikarire. Riu koguo undu uria wothe wona gutiri kindu gikoragwo gikiega gia thino tiga maundu mothe kunengera mwathani. Ukira Ngai macio ni marahota kibaba. Ti ati mejo gwara gutwarithia acoka hihi ndui kana gukuhenia kana mararirie makuga ati Ngai ndarenda thi America. That is not the problem. Urenda Joy Ruracio ndenda gutwiki niwe mire gwendete na ngoro yakwa yothe kibui. Icio mbeca turoya tumunyore soga tuthie mai-ini chui tugamba kugira kawangware. Ni ndingihota gwika muthuri ucio. Ikomweka ngorete ati hau ati ni ndira Ruracio rwake ri na eho ri ni ndironetio na muthuri ucio. Komera matu we kira mundu mira komera matu ndakwira Ruracio riu roya tuthie mai-ini civiki. Wacoka mai-ini hana ithe wa Mbui. Kae twari undu ungi uriku. Wanda huhu position yake. Wanda huhu mutaragira muthuri ha. Namba cigana? Ai we urenda. Tigagwa na we. Ni njugaga. Ura create ruthoro utari we urenda. Tigagwa na we. Ni njugaga. Ura create ruthoro utari ho. Ucio rwanyu ko. No ndeke gwire. Ndeke gwire ndio kana kunyita horo tondu ginya ndirona na ndurari uko raikara inde cio curaga muri wahanire muthuri. We muthuri uriko? Thikiriria. Etwarie tarumeri kibui. Twarie tarumeri. Nunyendete? Sonoka muno. Reke ngikuri. Nunyendete. Kwanza guku ni ha. Niruragira resorin. Etigitie ndagika 10 na icio. Ciao. Tondu wa Sharon ni gukaroka. Ha ukorwo resorin ya. Muguteke mana amura kana ndoro tiwana tiga wana wa Saroni wa Saroni no we guku riu no ni roya wacuka droya oh droya we serious riu githikiririe no thikiririe wega
wacaro ni riu no oraria guku riu Kuria ki? he we oraria yake riu wacaro ni no we guku na ni ruracio ru ndikurwenda rubati rurio ni muthuri waku wa ndahuhu na wacaro ni gukaroka haha ndakwira thutha ndagika 10 haha ni resori ni gukorwo haha na kondu ni wendete ri tokira winuke aikorwo ni wendete gukorwo ugitheka ukono magego uga ni uguo hau no auma ithe twina kawira nonga ukina nda yake good ona ndwire ngai thank you ati ndunathie na mundu tocio tondu mundu agiko Amerika nikuo kwega gukira ri engikorwo ni muraikaranetie acoke athie Amerika icio ciao watigwo ha mbui witu wa mbui maitu ndi haha ndi your father uicire guo ndonire tiga maundu macio mami wanyu haha arokire gupotoku tondu mami wanyu ndamurora ngona mutwe wake tutari hamwe ona nitha ndiramukwira kuona maundu maria athiite through mangi nginya ngamenya no gekauga atia ngai ari mbere tondu gukutire thiri maria mekagirwo nduma-ini ri nicoka mweka atia makaumbuka horera no menya ati ngai ari mbere niguo maitu ndukarire ringi wimiririe kibui guku ndigwicia uri waingira aca turagira na guku barabara-ini ndukimenyaga haria ngigukumaga aca ndiui ni haha wina mucie mwega thank you riu ona ndirega na kuria no ndaiguire ni wagiuka ndaikara Mombatha muno naikara icua-ini ni ndahuruka biu tondu ingĩmenyereria warĩ gũkũ rĩ ndagĩkuonangaga ndakĩrĩ mũgima aya ũrĩ kijana nginya no ngĩgĩthoma ndĩ o college ona ngĩrĩkia no ũrakĩnyona ni rĩu rĩ ndagwĩta haha tondũ rĩrĩ athuri nĩmaragia nĩguo na tũthiĩ ũguo rĩngĩ haro kĩ maũndũ matemega na kava andu mari ogi mundu mugi ri negeragia kuvinga undu ugi guthukia meciria niguo ndagwita tondu ndindi ndagwikara no ndungoro uriko niguo ni gukwira kahena thina kibuye thina wa ngoro yaku niwe hena thina nima turaria ta thuri na ndinagwita haha haro okay ndagwita tondu mundu mugima ti ati ni kurigwo ndigitwo ringi gwika na no ni atia na ti gutisha enjoy wanyita riu ndaigua gutiri undu itamenyire no ya andu harathie ngagia nduma ni uhoro waku na my wife na ndikwenda undu ndiri mwana na ndiri na uru okay niguo ndeke haria atiriri nui ringi miario yaritio handu ringi mundu atumwo igikinya handu harangi ni thie gatwisto ne gathuka ringi uguo uhoro wakinyaga uria we ungigijiciria no maybe the real story tio uguo tiguo kwari we takwira ndagwita ni undu wa tucire nakwira atiriri gutiri undu itoi na ti mahitia maku okay no ndiri na uru nawe tondu mahitia ni ma mutumia wakwa mahitia ni mawarigia na waigua okay ndinagwita haha tukaranie ta kiria okay ndaigua ndamenyire no ngikira na ndiakire tondu na thank you no cio thire I'm so sorry
na ile lipita yo mambo tuache na mahetia ugo auga todo mutumia kuno yo kamuno she was so much into me Nego. Du horo cio muthiro. Muthiro wa johera. Na kuhera. Thank you. Tona keri. Yes. Mwe hamwe ni mucokanitwo. Ni ndirauru nake. Okay. Wa gukuthira hiro gukuthi. Ndeke make mamuhure mari boy. Ndige horo. Ndire ngai ari we. Okay, ai. Usorete kulira nginya ri? Kulira ndogo kugia na murimu wa ngoro mani. Maundu ni mekwagira tia utindokirira. Riu andirorera urire wanje kuya murimu wa ngoro. Wire tune kona mundu ungi. Ndokwaria. Na ndoka kukwira pore fio na nikora ikoro kuhetiritie. Unataka kuendi depression we. Tigana nani hukweno reke ndio ni makwa. Ureke gio ni makwa maria marangia andu kanjaririe riki wasawa. Ni sawa. Ngwikata nengeretie gukiria ru ni sawa. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mogithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riurorete Murang'a County Jumeno tariki 17 mweri wa gatandatu. Mogithi ukagera Gatonyo, Kirwara, Gatora, Dakaine, Makomboki, Kagare, Kigumo, Muthithi na tutirihire Keno. Rwebo nirukarigithio ni Niguthi matongoretio ni Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Shege wa Wiri na Gege. Amemerekia wendete ni magakorwo kuo ukocemania na atongoria Azimio la Umoja One Kenya Alliance matongoretio ni Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga mena muruna wake Martha Karua. Uigue muoroto wao na mubango uria mena iguru riaku. Ndukana tigwo thutha. Kibani ndiroka. Ndakwera uthi cukuru ndakagira. Ni mama ni wamenera ki? Thie menera ki. Thie ngorete muno ngona ndurenda handu oyagia giko ndurenda handu ukunoga uririaga ki. Na ni ugimarire. Niki murafeli kuni understand. Murari yako nyita niki. Murango mono na mutirara mono yogi. Ni muthite kwi mama kamuthi horo yorio hana. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1 gaturumo 6 ura namba na wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi.
Thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereire na Phase 2 roti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kuru kwina mai thitima ona neighbors irigicirio ni Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikina meri 3 na wagura cash ni ciringi 230 oho no wigwatire roti cia 50 by 100 theni wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed hura 0718004455 wabishi Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ng'ombe ng'ima nĩ ireganaga na ndawa imwe cia mĩnyoo iria twĩtaga roundworm. Mĩnyoo ĩno no ĩgirie ng'ombe ciaku gũkũhe maciaro mega makĩria mũno ng'ombe ĩngĩnyitwo nĩ stress. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Andũ a Nyandarua nĩ ndamugeithia na rĩtwa rĩa Mwathani nĩ ndego wa home ũrĩa ũrũagĩrĩra ihoto cianyu ũrĩa ũrũagĩa na ungumania twanina ungumania nĩtũkũhota gũthondeka waru citũ mbembe citũ tũgũthondeka iria nĩtũgũthondeka ng'ombe citũ nĩtũkũhota gũthondeka mathibitarĩ maitũ nĩtũgwaka mabarabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũrore ithomo citũ ciothe tũrore ayuthi aitũ tũcoke tũrehe thitima mĩciĩ yothe nĩtũkũrora ũtarii na nĩyo Oroborosat Abadea Regis nĩngũhota kũmĩcokanĩrĩria na tũrogote mbeca kuma kũrĩ ũtarii mbeca cikũhota gũtwarithia ũkũria wa Nyandarua na mbere. Ndegwa wa home gavana witũ njamba ya wĩra njamba ya Nyandarua. Majina ni Maria. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza timu yako, bonyeza *811 *447 hash. Naamini kwamba wimbo huu utakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shesheni ya Inoooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Inoooro TV na watabarira wendete muno ya mwenjoyo ngakihoka ni ukoretwo na kiumia kiega kuma riria twirigaine ona ne giakwa ikoretwo gikiega na nikio ndagiuka nigetha tukorwo tukinyitane thina wa tabarira no ya mwenjoyo ngikunyita ugeni riakwa ritwa ni Bio wa Wambui mwanake wa Shushu Mubui wa bari ya Thumbi na kaingĩ hĩndĩ ya tene atumia nĩ makoragwo makĩina nyĩmbo rĩrĩa marĩkia kũruta mawĩra mao nĩ makoragwo na gĩikaro rĩngĩ nĩ tuge ta thaa 8 kana thaa 10 makorwo makĩringithia nyĩmbo na he rwĩmbo mainaga rũgwĩtwo Gĩtiro na rwĩmbo ta rũu nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo nĩ gĩkundi kĩa ũtheri wa Macegeca kuma kũrĩa Kagũndũ-inĩ nĩ gĩkundi kĩa Nyakĩnyua kana atumia arĩa metagwo Nyakĩnyua megũtũringithĩria rwĩmbo rũrũ na nĩo megũkorwo magĩtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ kugwaraniria nani kura namba yako ya 22488 na ndugathie haraya ni amu kiondo giakwa kihurite mbui ni tunyitanire ngoro ngikugaira maria ndinamo.
Ego kone guito Ele te gagare ne te gagare Inoooro Miaraho kone matuerire Karibu nie Ego ko tuejo Nane kwa Inoooro Ego iruoro gatoke tuejo Netoke jo Ego motire gani Bugere Inoooro Inoooro regioka Torere te magadira motwe Inoooro nerito Netoke jo Inoooro nerito Pero si ne va vitana vai komi Karago auto bikera ibia Netoke naga nyodo Inoooro Inoooro retora Na biware koe Ede mora bisaya kerango Ego kodio kaga Na Inoooro retomete joke Ede dakanina Na negeda goke kangi kero Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtũikaraga mwathani gũtirĩ handũ atangĩkũrathimĩra nĩ amu kwĩragwo nĩ wa matha maingĩ na nĩ wa magegania manene na maingĩ na nĩkĩo igua nginya andũ makĩina ũkaigua maiga atĩrĩ nikufananishe na nini Mungu wangu na to andũ mũini ũgwĩtwo Mary Otieno herũmbo-inĩ ĩte akaiga nikufananishe na nini nao arutwo a thukuru wa Moi University nĩ maharĩrĩirie rwĩmbo rũrũ na njĩra ya mũgambo rĩu mwĩrori wakwa ndĩenda wĩrorere rwĩmbo rũrũ nĩgetha nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ nikufananishe na nini Mungu wangu kũringana na magegania na mawega marĩa mwathani agwĩkĩte Dum dum ding dum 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 ding dum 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 ding dum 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 ding do do dum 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 Jehovah Muumba Majua na nebona Jehovah Rohi mchungaji wangu wewe ni wa kwanza tena mwisho hapana mwingine ila wewe utukufu wewe ni wa kwanza tena wa mwisho hapana mwingine ila wewe utukufu mkono wako tena maajabu unaumba mito maji nyikani Bwana wewe unaua tena waumbisha unazitangaza mbingu peke yako Bwana Shaddai unatosheleza Mungu wa ajabu mwenye uwezo wote wewe ni wa kwanza tena wa mwisho hapana mwingine
Wewe ni wa kwanza tena wa mwisho, hapana mwingine. Ila wewe mfalme wa utukufu. Wewe ni wa kwanza tena wa mwisho, hapana mwingine. Ila wewe mfalme wa utukufu. Kaingĩ na kaingĩ atongoria rĩrĩa macagũrwo marĩkia kwanĩrwo nĩ mahotana maticokaga aingĩ, tuhũthĩre gĩcunjĩ kĩa kuga aingĩ maticokaga kuoneka kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩkĩo mũtumia ũgwĩtwo Martha Muthoni kuma gĩkundi kĩa ũtheri wa Macegeca aratũrehereire beta rĩretwo harĩa twatereire ikinya. Ĩroria atĩrĩrĩ, we twagũcagũra-rĩ wacokire gũthiĩ kũ? Na tondũ tũrorete gĩturubu kĩa gĩthurano hihi mwaka ũkĩte kana rĩrĩa gĩgĩkorwo gĩgĩtabanio, nĩ ũkuona atĩ andũ marĩkia gũcagũrwo aingĩ nĩ kumĩria maumĩragia. Andũ kũrĩa matũũra-inĩ matũũraga maigaga nĩ twamũcagũrire, rĩu tũkũmweterera agagĩũka ningĩ gũtũhoya kura. Rĩu irebeta rĩrĩ nĩ rĩaku rĩu wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ha twatereire ikinya twagũcagũra-rĩ, kana harĩa hothe wacagũrirwo to nginya ũkorwo wĩ mũteti, ona no ũkorwo ũcagũrĩtwo gĩkundi-inĩ kũu kwanyu, no andũ magũcagũra andũ marutagĩra wĩra. Nĩ ha tũtereire ikinya, cokia makinya mũciĩ ũrutĩre andũ wĩra. Na Martha nĩwe ũgũkorwo agĩtũtwara mburĩki, koguo ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mangĩ maingĩ. Ndoka kũũria atĩrĩrĩ, nĩ megwĩka kana matigwĩka? Ndoka kuona, njigue na nyone ciĩko. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa watwĩrĩire-rĩ, kaĩ wathire kũ? Aca nawe Kamau, ndĩrenda gũkũũria atĩrĩrĩ, waugire nĩ ũgwĩka, waugire gũgũthiĩ ũũ, na ũgĩtwĩra gũgũthiĩ ũũ, ũgĩcoka ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩkĩra, ndirĩ ndĩrona, ona kũigua ndigwĩte. Coka bara nginyo ũmenye kũrĩa ũtereire ikinya. Njũkire gũkũ kwa Mwĩnjoyo ngũririkanie ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka na kwaria ona kuga. Ndũgoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngwĩka ũũ na njĩke ũũ na njĩke ũũ. Ũguo waregire gwĩka-rĩ, nĩguo gũcoka na thutha ũke ũnjĩkĩre. Coka bara nginyo ũmenye harĩa watereire ikinya. Ndikwenda kũigua ona ndigũciaria ona ndikuga mũno nĩ tondũ nĩ ngũĩ kanua maguta maguta, ciĩko hatirĩ, kuga nĩ ugaga, marĩa wĩharĩirie gwĩka-rĩ onamo mothe wĩkĩrĩte list-inĩ. Kana ũkuga atĩa mũruna wakwa? Coka magomano ma njĩra ũmenye harĩa wateithĩrĩire ikinya. Ithuĩ ti wendo wa kuoya kuoya, fagia fagia. Ithuĩ tũkĩte gũkũ gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, na tũkũririkanie hĩndĩ ĩyo warĩ o we, ona rĩu ũrĩ o we. Coka magomano ma njĩra ũmenye harĩa wateithĩrĩire ikinya. Tũtiragũagũa ona tũtiracenjia. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo wekaga ũguo. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo warũrũnganirie anake, ũkĩmatwarĩra ng'ania, ũkĩmatwara kwa ng'ania, ũkĩmera ti mwega nĩgetha ũmũcambie, na gũtirĩ kĩndũ wekire. Coka magomano ma njĩra ũmenye harĩa wateithĩrĩire ikinya. Hĩ haiya, ũkai mũigue, ũkai muone, ciĩko gũtirĩ. Gaka waheirwo kaingĩ. Ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, wanjĩrire barabara nĩ njega na tiwe wekire, mũbutĩti nĩ ngũthondeka na tiwe wekire. Tigai gũcoka kũrĩithia na thara wene.
twira ng'ombe gwaku mũgũnda coka magomano ma njĩra ũmenye kũrĩa ũtereire ikinya. Niĩ ndirĩ ũndũ nguga ona ndirĩ ũndũ ngwaria. Mũhuko nĩ niĩ ngamenya kũrĩa ngatwara ndona ciĩko ciaku. Coka magomano ma njĩra ũmenye kũrĩa wateire ikinya. Ũtheri wa Macegeca tũkire gũkũ kwa Inoooro kũmwĩra mũcoke harĩa mwatereire ikinya. Nĩ wega. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Andũ a thĩ ĩno nĩ mendete andũ meciragia o ene o mathakaga na mawĩigwi ma andũ arĩa angĩ nĩ gũgũthakĩra maragũthakĩra. PM nĩ gũthaka arathaka na hakiri ciaku, ndũkagerie kũmũthikĩrĩria. Inara, part of every familia, vile tunaipenda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inoooro Miaraho. Komishoni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ma university nĩ ĩrathuthuria digiri ya Senator Sakaja ya kuma bũrũri wa Uganda. Recap igathe kũhũmũka thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathikĩrĩria macira ma ateti gũteanĩria cira ũrĩa ũramũng'etheire. Martha Karua aratuĩkania matũũra ma Kĩrĩnyaga akĩendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Azimio. Rigathi Gachagua aratongoria kambĩini cia Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Enagaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra na kwĩrerera ona gũthomithia ũcio ũngĩ nĩkĩe kwendaga. Mũkinye na hinya mwĩkĩrĩre nguthi hamwe na ngotoko ũcio ũngĩ nake kwendaga kĩ. Ũyũ mũingĩ wa Kandara tũraga. Rwĩkagwo ũguo noguo noguo nĩguo rwagĩrĩre ũcio ũngĩ nake kwendaga tĩa. Ũyũ mũingĩ wa Kandara tũraga. Rũgamĩra hau rĩu twĩ hau ithuothe. Karibuni sana. Nĩ ndaigua ni mũkĩnje ta ndĩna gũkũ ngaigua na bio ndũgĩũke angakĩnda igatĩrĩrĩ reke njũke. Karibuni sana mwĩrori witũ wa Inoooro TV na tabarĩra ya Mwenjo. Nĩ wakiona ũrĩa atumia matucereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ agemu mena matonyo ma ũgĩkũyũ. Koguo nĩ twende tũmũmenye makĩria na mũtũre gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo atĩa na we tondũ wenda no kĩnithia no gũtũhe ũhoro ũcio wothe gũgũtwĩra rĩtwa rĩaku no tũre gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo atĩa na kiumĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Ann Mũrugi Kamau na nyumĩte kũrĩa mwena wa Kandara na nĩ niĩ ndongoragia gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia a Ithiro Cultural Women Group. Okay, hihi no ũtũtarĩrie ũmwĩhumbĩte irateithia atĩa rwĩmbo irateithĩrĩria rwĩmbo na njĩra ĩrĩkũ? Twĩhumbĩte ũguo nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ekĩraga hang'i mũtumia wa Gĩkũyũ Nyakĩnyua na gekĩra nguo ĩno ya rust brown. Ũyũ nĩguo rangi witũ na tũgekĩra mĩgathĩ
tukegemia getha tuonanie unduire witu na nigetha ciana iria igukari mone ni twari na mwihumbire witu otorio kabi magathagiriria culture yao tutige gutuika westernized tutige gukofia thungu tutige gugikofia ururaya muno tuoneke kihumo gitu gia gikuyu tuimite naku eni haya thank you haya ndiona twina mamu ungi haha utwire ritwa riaku na utwire hihi nyimbo ici muinaga ku na muinaga ri hama ritwa njitagwo Susan Mwaura tumite ku wero Kandara nyimbo ici kuringana no wero twa form group ino tweruta ri tuinaga ni tuthia practice kwa uyu organizer witu tuthia gwake mucii tondu tutire handu hangi ha commit tukera no ko ni afternoon tuthie tukaina mathaa mere twacoka tugacoka na micii riu ni tuinaga occasion ine muno kenjuge ni twendirie ritwa ni twetagwo ni andu kumainira ni tuthiaga uhiki-ini na mothoni-ini eta fair price ugakiheo kanyamu kanini eni ni mari moritu mothe mutunganaga na wira-ini uyu he moritu tondu wona riu tutire tohota kwiruta wega na tutire tohota kwendia ritwa wega tondu muno tuinaga ku icagi-ini arata itu kana family citu umwe witu akorwo na family na occasion ri tugetwo tugakirihwo kanyamu kanini koguo ni tuga atiriri kono tone mundu agutwenderia ritwa wega ri tugetagwo na kunene ri tutingigithura guthukuma wega tondu undu wothe mundu ekaga nigetha akione kanyamu niguo hihi ndienda andu eri mangituma ngeithi maritwa makwa njitagwo Mirenjeri wa Murigi oka ku Kandara na oini uyu ni ungenagia muno tondu muini ona ni aturaga matuko maingi tondu wa ukinogora mwiri kugandura mwiri njoke ngeithie andu akwa Jenga wakwa we Nairobi ni ndakugeithia na andu aka na muka wa murio wakwa ri oku Nairobi ndamugeithia na ndakigeithio na aria makiri mucii na aria tukoragwo na othoko ni ndamugeithia amaritwa makwa njitagwo Macikana wa Jimi na no ngeithie muthuri wakwa na ngeithie ciana ciakwa me kuria Kandara Kamurugu na skirika aria tuthomaga nago kanitha wa ACK Kandara amaritwa makwa njitagwo Mary Nyambura wa Njuguna na ningienda kugeithia ciana ciakwa cie Kandara na kanitha othe wa Katholiki na gikenywa wakwa haria akiendia thubara handikitwo gikenywa base na ningwenda kugeithia ciana ciakwa i Nairobi na ciana ingi ciakwa umwe Qatar ucio ngi Saudi Arabia uguo ni tukenete muno ni guka guku kwa Inoooro na thio Ngai akurathime ni kuririkana itura riu ria ithiru na ningwenda kugeithia kamwana gakwa nyendete muno getagwo Oscar Philip Kamau eko mucii na Oscar kirore ng'ombe wega no he kinya ngurwe irio na ndageithia Mbogua na mutumia wa Mbogua na karugi gaitu karia kanini thank you ino ni tabarira ya mwenjo na ni twendete ageni na tuguthi na mbere na gwetha ikundi ciothe kuria cigikorwo ciri kuko mu gikundi o giothe njethai onoko ni Facebook aria othe munginyonera munjire mwina gikundi ni tukumurehe kwa mwenjoyo tukuinite rwimbo ruriku na gaka ni gaitu gwiciarira na kwirerera ona guthomithia ucio ngi nikie kwendaga haya uyu muingi wa Kandara turaga thainoro mukinye na hinya mwikirire buthi hamwe na ngotoko ucio ngi nake kugaga atia haya uyu muingi wa Kandara turaga thainoro mwirori wakwa no akigua uria atumia acio magicanjamukite na magakena ni guka gukwa mwenjoyo na ni matuma ngeithi nyumu ageithio ngokihoka ni mwakorwo mugikigeithika na ni wega muno makiria na gikundio kiu gitagwo Ithiru Cultural Group ni atumia a magegania muno no igwa ni maina nginya magongona-ini na maita maingi magitunganaga riria marikia mawira mao nigetha magakina nyimbo itiganite na mene rwimbo rungi matuhaririirie rwimbo ruru rugwitwo ati gwitu ni gwa ikonyo ikonyo ni mu ikonyo gwe gikonyo kwi mukonyo na ikonyo mukonyo munene nigo maraiga ati gwitu ni gwa ikonyo kwita kuga atiriri andu aingi ani maciaragwo oko ni taru mucio mu oko na aingi mena ikonyo mukonyo uria munene na nio mekorwo magiturehera rwimbo ruru rwinago hindi ya magongona maikeno gucanjamura andu na nikio rwimbo ruru mekoina nigetha magucanjamure we mwiroreri wakwa ate gwito ne gwa ikonyo wa munyori hoyo no nie ndaimirwo gikonyo owe no nie ndaimirwo gikonyo ndari ikonyo igiri wa munyori mwaga kamwe ngihe muciarithia owe kamwe ngihe muciarithia muthiaga na wa munyori mwega yo
tagotanyaga ndugira Aya uyu tagotanyaga ndugira tuthiaga noyo wa munyori nyageciro ahutia runo akaruga Aya we ahutia runo akaruga nginya nginyukia wa munyori oyo ndore wakinyero riri Aya we ndore wakinyero riri wanjirire ngoka wa munyori oyo ngogera kunika yaba Aya we ngogera kunika yaba gathika hingaine wa munyori oyo mucie ningutwirio ikinya Aya we mucie ningutwirio ikinya muthiaga nao wa munyori oyo tagotanyaga ndugira Aya we tagotanyaga ndugira tuthiaga noyo wa munyori nyageciro ahutia runo akaruga Aya we ahutia runo akaruga ndainire ngirwara wa munyori mwega ndainaroro niguhona Aya we ndainaroro niguhona nginyukie wa munyori nyageciro ndure wakinyero riri Aya we ndure wakinyero riri tukunyitanira riu na gikundi kia Ninga Melodies jamba cihaha citinaga wega ona mwirori wakwa ni njoni utunganite nacio thiini wa tabarira ino magikurehera nyimbo cia migambo itiganite na riu maraturehera rwimbo rugwitwo Je Wajua rwariri horo wa wendo uria Jesu Kristo agikoragwo naguo maroria ati hihi ni ucamite wendo ucio ni uui aikondo kioi nduthikirie rwimbo ruru no hota kumenya o kaundu na nio makorwo magituhingira tabarira itu muthenya wa umuthi mathani mathi na ihenya muno no gutie no ndungi ngakena muno na ngagucokeria ngatho mwirori wako niguo twanyitanira na ngitambure mukawa wa Valencia Gardens kuria twathondekera tabarira itu muthenya wa umuthi itekuriganirwo ni Mima Gardens iyo ngwiraga ikuria mwena wa Maragwa kuria turekordagira nyimbo citu na kuu ngigithie ni uguthie ugithakire kuu ciana ciaku ithake kuu we na mundu waku munyuega gacoda hau kana kaundu karia mugwikaga gwikenia na maundu makorwo mega muno oho ndambure mafansi tuothe amwe joyo kuma mwena wa Baba Dogo kuma mwena wa mukuru kwa Jega maundu mothe matura mothe ma Nairobi ndiriro ni andu ingi muno nimeroragira tabarira itu na ngeithie Pastor Hosea na Pastor Joguna mekuria mukuru kwa Jega ginyagia hau tutungana kiumia giukite na no egangitambure na timu yothe ya Mwenjoyo producer witu camera person editor andu othe aria manyitaga itemi thiini wa Mwenjoyo ginyagia kiumia giukite ni njitagwo Bio wa Boy mwanake wa Shushu muboi wa bari ya Thumbi ni twirigane Je wajua Yesu wanipenda Yesu wanipenda Je wajua ni mwana wake Mungu Haleluya Yesu wanipenda Je wajua Yesu wanipenda Yesu wanipenda Je wajua ni mwana wake Mungu Haleluya Yesu wanipenda Namwona Yesu moyoni mwangu namwona Yesu akinihurumia namwona Yesu msalabani akinita nisipotee Yesu kweli anipenda haleluya Yesu amenikomboa Je wajua Yesu wanipenda Yesu wanipenda Je wajua ni mwana wake Mungu haleluya Yesu wanipenda Je wajua Yesu wanipenda Yesu wanipenda Je wajua ni mwana wake Mungu haleluya Yesu wanipenda namwona Yesu moyoni mwangu namwona Yesu akinihurumia namwona Yesu msalabani akinita nisipotee Yesu kweli alipenda haleluya Yesu amenikomboa Yesu Kristo alipenda ulimwengu
alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Na Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Na damu yake ilitiririka, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Amen. Je, wajua Yesu wanipenda? Yesu wanipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu? Haleluya, Yesu wanipenda. Je, wajua Yesu wanipenda? Yesu wanipenda. Je, wajua ni mwana wake Mungu we? Haleluya, Yesu wanipenda. Namuona Yesu moyoni mwangu, namuona Yesu akinihurumia, namuona Yesu msalabani akinita nisipotee. Yesu kweli anipenda. Haleluya, Yesu amenikomboa. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Na damu yake ilitiririka, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Na damu yake ilitiririka, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Na damu yake ilitiririka, alitaka tusiangamie, alitaka tuokolewe, wenye dhambi tusamehewe. Amen. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riurorete Murang'a County Jumeno tariki 17 mweri wa gatandatu. Mugithi ukagera Gatonyo, Kirwara, Gatora, Dakaine, Makomboki, Kagare, Kigumo, Muthithi na Tutirihire Keno. Rwebo nirukarigithio ni Nikothi matongoretio ni Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Shege wa Wiri na Gege. Amemerekia wedete ni magakorwo kuo ukocemania na atongoria Azimio la Umoja One Kenya Alliance matongoretio ni Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga mena muruna wake Martha Karua. Uigue muoroto wao na mubango uria mena iguru riaku. Ndukana tigwo thutha. Kuma Juja Town guthie Juja Farm tauni irakuranitire muno Kenya no rekethano tu farafara jerokie fiu sema maendeleo. Kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate brought cia 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. De Tojara Jinland marugurite mufango wa utethereria ndugu wa kabishi yao magakuhe financial ukanegereria gobe hura broti kana gwaka haria uririhaga kuba 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828 wegere na broti kana mushie waku today. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory
nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aya, timotora muthia out ehi ciana cia ukamuria migunda ikigayo mwariku. Aya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwo Dagmar Kuruni Green Gardens. Aya, Niki? Ndume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Iga, igora. Mama, gotire kendo gotari. Thukuru nayo ndikire o haha. Na maneighbor maya. Kuragia atiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citu ri. Ti haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe. Tudina mbele. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia governor Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Karibu sana ukaguonie tiny sitting area igana kiharo taruhane thondeki area ya kwiri mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Ni shesheni ya Inoooro TV. Maya ni mamwe maria tkuhaririirie Inoooro Miaraho.
mishoni iria irugamirire ma university ni irathuthuria digiri ya Senator Sakaja ya kuma bũrũri wa Uganda. Recap igathe kuhumuka thutha wa kamiti iria irathikiriria mashira ma ateti guteaniria cira uria uramung'etheire. Martha Karua aratwikania matura ma Kirinyaga akĩendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Azimio. Rigathi Gachagua aratongoria kambĩini cia Kenya Kwanza kaunti ya Kiambu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoooro TV ciarĩte wega thaa 7 maya nĩ mathaa ma mĩaraho, mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Njĩtagwo Ken wa Koraya. Munini wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene Rigathi wa Gachagua nake aratongoria kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, Rigathi nĩ erĩire abitha aborithi atĩ magĩkayũkia ũtongoria thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkarũmbũyania na mabataro ma abitha a rũhonge rwa borithi. Rigathi aumagarĩtio nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet makĩnyitwo ũgeni-inĩ kĩhĩri kĩa ateti Kiambu arĩa manyitaga mbaru mwaho wa UDA. Ni asante now. Asante sana, God bless you. Na mheshimiwa Jaba ya Ruriri, Mheshimiwa Moses Kuria. Ranyabare murega. Murega. Murega kuo. No muometie. Takejego mayangai. Leure, netokire. Ombode tokire kuhoera. William Samoei Ruto kura naguo nĩmũgũtũteithia kũinuka kata kĩmũndũ kĩrĩa andũ arari nĩ mũrĩ athonia kwa ĩtiguo nĩ ndamũrekia kamutangĩkĩrĩria kũinuka kĩmũndũ kĩrĩa ũguo gũtũ naguo niĩ mayangai kĩmũndũ kĩu ndĩgĩthũire mayangai ndĩkĩonaga kanja kũimba metagwo atĩa. Mũrirũkia wa federa ya ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kũranĩra gĩturwa kĩa President Raila Amolo Odinga aramatha kura kaunti-inĩ ya Kitui. Raila arauha aikari a matũra ma Mutha, Mutomo na kwa Vonza mbere ya gũtabania mũcemanio na atongoria a dini kaunti-inĩ o ĩyo. Thutha-inĩ Raila Odinga nĩ egũkorwo na mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Mwingi. Hamujambo tena. Nisalimie na mkono jameni, nisalimieni. Thank you. Asante sana. Okay, vijana ni sawa. Asante. Thank you. Nauliza muje karibu ukangaiba kube. Ukangaiba kube, ukangaiba kube. Pole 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 pole. Okay. Asante sana. Okay, asante sana. Okay. Ekaito bindie tuboye. Sasa tunyamaze tuombe. Mheshimiwa, how are you? Good to speak to you. Good to see you. Okay. Ekaito ambe kuboya. Aiba pastor. Pastor yuko wapi? Pastor ndio huyu. Kuja upesi. Kuja upesi. Tukima mwena wa Kitui tugicokereria rĩu nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kumĩra mwena ũcio kana maũndũ megiĩ ũteti kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩrora mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Citarĩire mwerekeri wakwa korwo kĩnengera
Commission ya Fururi na Urugamiriri wa mathomo ma university ni kajite degree ya Senator wa Nairobi Johnson Sakaja ili akoretwo akiuga athomeire university wa team Fururi wa Uganda. Marwa-ini maria commission ino yandikite igicokeria Sakaja muikariri wayo Professor Chacha Nyaigoti Chacha augite ati no marathuria witikiriku wa marwa ma degree maria maronania ati Sakaja ni athomeire kothi ya science ya utongoria thiini wa university iyo. Kwa hinda riri Sakaja ni angetheirwo ni kibarua ya kuronania ati degree iyo amigeire na njira ya uma cira-ini uria utwaritwo mbere ya kamiti ya IBC guthikiriria matata mahutitie ateti. Na hari utugethie na mbere ni ati munini wa Raila Amolo Odinga ketatene kia president Martha Wangari wa Karua aratongoria kambeni cia Azimio county ya Kirinyaga. Mutwire ratongorio ni Karua nyititwo ugeni ni munini wa governor wa Kirinyaga Peter Dabiri, Senator Kiviro na ateti age kuma county iyo. Maroria aikari kumunyita baru na gwaikiria ngwatanio ya Azimio kura makiuga thirikari ya Azimio ni gathondeka ruhonge rwa ugitiri githomo na kwarahora utongoria wa bururi. Mothe tokire ni undu wa Martha Wangari, tokire kuboya kura cia Martha na cia ba cito ni toga kuria muri tuboye kura kana tiguo ni toga macindani tuboye kura cito cia ngavana itire ingi umothe ni ba na doka kwira Her Excellency Martha Wangari wa Karua ena andu ake guku ground ndakamakionekere nyaga women raputi ugi ndikamurekia ni ananyiterera maita maige na ni na ibida riakwa ria kumunyitirira. Thank you, God bless you. Wongo tunaenda kuwa atiriri, safari hii tunachagua serikali ya baba na serikali ya Raila Amolo Odinga na serikali ya Martha Wangari Karua. Nikisema Azimio museme inawezekana. Azimio ndirauga atiriri na riu ni candidates riu ndirera tenyue ni ameaba mundu uthiaga mbere ya andu akaga kuga clearly ati kura cia bari iguru ni cia baba na mama ni urebitiria na ni uratubitiria tiga kugucia guoya tiga kwenderua guoya wendekie rugama gokearia ta mu Kristiano. Thirikari ya Azimio kana ya baba iruga atiriri we no thini wa muico we utangivota kwigurira ni irio nyumba icu o family ire bya ciringi 6,000 mweri niku magote nari kwigurira gia kuria na mawira wona twathondeka kwagia mawira ciana cia family yo kana aciari ma family yo mangiruta ndugecirie kwa guturo bya mbeca mwana wera program wegatinywa ikathikwa mundu ungi uria urabatara ni twanyitanira. Gikundi kimwe kia ateti na ang'ethaniri ao kaunti-ini ya Kiambu na maiguithanirie gwika kambeni cia thayo na kwiranira kwaga kuhuthira muingi guthoga thayo. Gikundi kiu kirehete hamwe ateti a miahu itiganite ona angi matararugama tandu kiumbe moritie muingi kuiga thayo gutakwa makania mwaho uria kana wa uteti uria mundu arerekithia. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe ateti na arĩa maretha iturwa itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa Thika, arĩa manyitaga mbaru mĩaho itiganĩte ya ũteti ona nginya arĩa merũgamĩtie kĩũmbe. Wale waliotutangulia Mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kwarĩrĩria njĩra cia kwarĩra mĩtaratara ya gũthingata thayũ hĩndĩ ĩrĩa maramatha kura ciao kuma kũrĩ mũingĩ, na thutha wa mũcemanio ũyũ ateti aya nĩ marekĩranĩire kĩrore kĩa ũiguithanio wa gũthingata thayũ. Twaranĩria tũrĩ atongoria nĩ tũgũtuĩka kuga commitment itũ nĩ ĩmwe
ati turenda thayo turenda kwendana ni tondu ona thutha wa mweri kenda mweri wenana no tugatigwo turi andu na no tugatigwo na thika itu. Ateti aya makiranira gutabania uteti wa itio na kwendia cioneki ciao kuri muingi hatari gukanirira ona kana kuhurithania muingi guku magikumithia ateti aria mari na mutugo wa gukombora andu ethi guthoganira kambeni cia ang'ethaniri ao. Turi atongoria reke tutuike ni ithuĩ kĩonereria kĩega, ithuĩ ni ithuĩ turatongoria njĩra, aria matunyitĩte mbaru magatuma thutha, tuike ciaca cia thayo. Othe supporters aitu mahote gukobia maundu maria marathi na mbere haha. Angikorwo nie na my sister Jerry kana nie na my sister Julia tutirekanirie maiga, we niki iratumurikirie mundu uria ungi maiga, niki kingituma uthiuthukie mucemanio wa mundu uria ungi, na ithuĩ twikarite haha na thayo tuheanite iteo biu biu. Ni mamenereirie giko gia ica ikuhi kuria ngari ya muteti umwe gicigo-ini giki iroragirwo icicio ni nyanake iria irokite guthoga kambeni ciake, kuria moritie honge cia ugitiri igathe icoka ciacio kuhitana na aria maratabanirie giko giki. Na ngaigua tha muno ni tondu wa haro iria ciraumirire muthenya ungi, andu makiruira kamutu tu ga kilo 2 ekuria muthenya umwe, makiruira 500 na ri turathi supermarket ona tuindo twa 3,000 tutiraigana kindu. Inyuĩ wanarika to ni inyuĩ mũrahuthirwo uru tondu mwina mathina, ni ngumuhoya mundu wothe ungiuka gukwira uthie ugathukie mucemanio wa mundu, taririkana ni waguthie thina-ini, na wathie thina-ini ni andu anyu aingiria thina. Munini wa komishona gicigo-ini gia Thika ni arutite mukana kuri wothe ukunyitikana na ciiko o ciothe ingituthuranga hiha na kuga gutire ukwirisa guoko kwa watho. Ngiribotera Inoooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Sorry? Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ndiraigua ta he mundu uranumirira. Breathe ndi haha mwanake ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩikia Peter thaa ici, mwanake waku mũrenda kũnjĩra nĩ mũriganĩirwo. Rĩu ngakũria atĩ na mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, akorwo ndũkũruta wĩra mũritũ rĩ, ũrĩheagwo irio nũ? Ma ndingĩnyitanĩra. Nĩgũkinyĩtie hau na kũnyita thumu ũyũ wa ng'ombe na gloves. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Tuna gikeno muno tukimurehera project njeru kuria Malindi, niyo itagwo Malindi City Breeze Phase 2. Mugunda uyu wi gatagati ka lami igiri. Lami ino yumite Malindi town igoka haha Kola Beach, na lami igi ithiete all the way tikinya kuria Marafa. Wina miembe iraciara no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb. Wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 ura namba ĩno wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi. Waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Ado a Nyeri uyu ni Jefora mucokeirie ageretio na mwaki akaumira ari thahabu marimare njeirwo murungu aramathikania niguo oriri rimwe twetwike gavana wa Nyeri mathina mathiko gaburi-ini ga kiriganiro. No aguko amen. Guthura ndagitari thu wa mathengi atwike gavana wa Nyeri ni kuga iganda cio Kenyeri andu mandiko mawira mathibitari magie dawa mai makurima na thoko arutwo na andu akuru maheo gya kuria kugie na men fads na farafara ciothe ciekirwo rami cire o tanjururi. Andu aitu a Nyeri
thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri. Karibu sana ukamuonie tiny sitting area igana kiharo taruha ni thonde area ya kwiri mwena uyu naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarekia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tudina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tuherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Na tugicokereria tuthi na mbere aikari a Kajiado moritio meka kambeini cia thayu na gwithema miario igicungireria ngui niguo bururi kurika ndugamano-ini cia kiuteti. David Ngendienye uria urenda gucoka giturwa-ini kia gavana wa Kajiado noritie commission ya uiguithanio hamwe na thayu niyo NCIC ithurime ateti aria mararia miario igicungira ngui. Mimi naomba watu wote wa Kajiado tuungane, sisi wote makabila yote, na tuungane constituency zote, tushikane kana kamite iria ya IBC iria irathikiriria na gutuithania mashira ma ithurano nirikitie guteaniria shira uria uratamanitio ni George Bush akienda muhuraniri wa giturwa kia gavana Nairobi Polycarp Igathe agirio kurugama ta gavana ni undu wa uria atigira wira wa ofisini ya munini wa gavana guko Nairobi. Kamite no yugite shira ucio nduri na uira mukinyaniru igoti riri nirigirigirwo gutua shira wa senator wa Nairobi Johnson Sakaja kurumirira ngaja iria cikirirwo mathomo make ma university na ukajwo kwa degree yake ni kajo ya urugamiriri wa university. Lekeru twabe tuthikiririe miario kuma muno ucio. Mr. Chair, the answer to that, I've asked myself that question 1,000 times. The answer to that is in section 13 of the Leadership and Integrity Act. Please read it out. Mr. Chair, moral and ethical requirements is the title. For the purposes of Article 99(1)(b) and 193(1)(b) of the Constitution, a person shall observe and maintain the following ethical and moral requirements. Mr. Chair, demonstrate honesty in the conduct of public affairs. B, not to engage in activities that amount to abuse of office. C, accurately and honestly represent information to the public. And Mr. Chair, it goes up to H. There's an entire list. Okay. And the question is whether the Honorable Mike Mbuvi Sonko then falls within that. That is the issue the CRO had to deal with, Mr. Chair. So, Mr. Chair, Article 193 is on qualifications and cannot be read together with Article 193.2. You read Article 193.1 on its own. And the CRO found himself in a situation where she had to make the finding that this particular aspiring candidate did not meet 193 as read with, Mr. Chair, Article 75. Mr. Chair, I'll even take it further. My colleagues have harped quite a bit on Article 10 of the Constitution. The common national values and principles of governance. Mr. Chair, and I'll refer you to Article 10C. Good governance, integrity,
transparency, and accountability. So, in short, the returning officer took all these considerations and said the candidate did not meet them, and therefore she made a decision based on that article, isn't it? Yes, Mr. Is there anything else to add, Mr. Mukele? I will take you to Article 259 on interpretation. This constitution shall be interpreted in a manner that contributes to good governance. Mr. Chair, that is what the CRO took into consideration. But finally, Mr. Chair, on that issue, I will invite the court to look at the Gazette notice that was published by the Speaker of the Senate with regard, Mr. Chair, to the impeachment. Mr. Chair, this is a very important document, and this is an issue which might be important for this court to consider. It is marked as exhibit number SIY4. Mr. Chair, very important. Even if you were to find the submissions on Article 193(2)(3) valid, this is very important. Mr. Chair, the grounds upon the charges that were placed before the Senate are contained. It is a document that you have. We'll read it. We'll read it. Don't read it. Mr. Chair, 1, gross violation of the Constitution. 2, abuse of office. 3, gross misconduct and crimes under national law. Mr. Chair, the aspect of crimes under national law is critical. Mr. Chair, under the provisions of Article 181 of the Constitution, Mr. Chair, this sets out the grounds upon which a governor can be removed. Mr. Chair, it includes where the governor... No, Dr. Kaminwa, I'm in charge of these proceedings. Thank you very much. Where a governor has committed a crime under national or international law. Okay. Mr. Chair, the question we want to ask ourselves, because I see a question coming from your side, no, is under 193. No, please. No, please, gentlemen. Mukele. No, Mr. Dr. Kaminwa. Yeah. I don't want these proceedings to degenerate. Mr. Mukele, give me your concluding statement. One statement. Mr. Chair, I don't know why my colleagues... my concluding statement yes. is, and I will refer you back to Article 193 2G. Mr. Chair, 193 2G covers a finding on whether a finding in accordance with any law is found to have misused or abused a state office or public office or to contravene Chapter 6. Okay, good. Mr. Chair. Mr. Mukele. Yes. Mr. Chair. No, listen. I want to record this, that you submit that the returning officer took all considerations in law in rejecting Sonko's registration for candidature. Is that your concluding statement? And she had to interpret this document. And she did interpret the law accordingly. tukitigana na macio Kenya ni andikithitie rekodi ya gutuika bururi wa mbere thiini wa thi kuruguria mubango wa kuhurana na miario ya rumena o hamwe na muku ikinya riri riukite o riri commission ya urumwe na uiguithanio irahanyukania na kuoya oira wa gukumithia ateti aria makoretwo makiaria miario ya ucogeri hindi ya mishamanio yao ya kampeni cia githurano kinene hindi ya uruguria wa mubango ucio mucithania munene Martha Koome augite ikinya riu ni riguteithia na njira nene kuhitana na irumi ona ucogeri wa ngui. When we came out with this hate lex, we were attacked by many people say, how can you name or include these names, these words? But it's true, these words are innocent until they are used for a purpose of incitement and leading to violence. It is not a joyous occasion to see somebody being prosecuted. We want people to be working to develop this nation. We will be partnering with the NCIC to ensure that what the judiciary is required to do to operationalize this action plan, we will do. And we will ensure immediate and expeditious resolution
of all the matters that will come before us. Thirikari no iratwarithia mihango ya gucarania na arutwo aria mekire kigeranio gia KCPE na matire maraingira kirathi gia form 1. Kaunti-ini ya Bungoma mwariki mukaru ministry-ini ya githomo Simon Nabukwesi oritie aciari matigirire ciana ni ciathie thukuru akiuga rekodi iria mari nayo ironania arutwo 294 guku matithiete thekondarĩ. Mihango-ini ya gutigirira arutwo othe aria mararikirie kirathi gia kanana ni mathie na mbere na githomo kiao, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Simon Nabukwesi ekinyetie kaunti-ini ya Bungoma kuria aunaniire njung'wa na maabitha ruhonge-ini rwa wathani na agithomo. Giikaro-ini giki gugituika arutwo hakuhi 300 mario micii-ini, aciari a ciana ici makirwo matigirire ni ciathie thukuru. Tumefahamu kwamba kuna watoto 294 ambao hawakuwa wameenda shule kufikia jana. Tulipo hapa tuko na watoto karibu 40 ambao wamekuja waende shule. Kwa hivyo wale wengine ambao wamebaki vijijini, tunachukua fursa hii kuwaomba kwamba vile vile waende shule. Linus Ndiema uria wagire Max 279 ni umwe wa arutwo aya matari marathie form 1, muciari wake akigwatia kwaga uhoti wa kibesha na ati ni ageretie njira ciothe gugatura. Tumejaribu sana mimi na mamangu kama naweza nikajiunga na shule ya upili, lakini hali imekuwa ngumu kwa sababu niko na madada wawili, mmoja ako form 4, mwingine wawili tena wako primary school. Sa mamangu hawezi kufanikiwa kupata kulipa karo ya wote. Nikaenda scholarship ikashindikana, nikajaribu basari, wanasema tu basari hawajaanza. Sasa nimeshindwa afisa bila naweza fanya huyu mtoto wangu aende shule. Kuringana na ministry ya githomo gutire muciari ufatie kwigwatia kindu onake, kuona thirikari ni irugamirire githomo thukuru-ini cia kuinuka. Shule ya upili ile ya watoto kwenda nyumbani, day secondary school, vile vile inalipiwa na serikali. Hakuna school fees kutoka kwa mzazi. Kisha zile shule za boarding secondary, serikali inalipia tuition na mzazi analipia boarding. Mukano ukirutwo kuri arutani anene wa kuingata ciana ni undu wa kwaga mbeca nini iria irabatarania, na Bukwesi akiuga ni kihoto gia ciana ciothe gukorwo igithoma. Mtoto yote asifukuzwe kutoka kwa shule kwa sababu ya kukosa pesa za lunch. Na tumekubaliana hapa na mkubwa wa walimu wakuu kwamba hata katika shule zingine walimu wenyewe wanawapatia watoto lunch. Kwa hivyo watoto wasikose kwenda shule. Hilo ndilo muhimu. Ritana ni reiketio kuri andu othe kunyitirira thirikari mihango-ini no ya gutigirira gutire mwana ufatie gukorwo wagithoma uguikara mucii. Ngiribotera Inoooro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni anyitite ugeni President wa Zambia Hakainde Hichilema uria uri icera-ini ria kiwira guku bururi-ini riu reke twambe tuthikiririe mwena ucio.